Nyo kolagwa na trait mitugo yako blood group yako nyo kolagwa na risk factor ya mirimu ile yogegia blood group yako nyo kolagwa na the opportunity ginya mawera ini mari yogegia na nikio kolaga atiriri nyo koigwa te andu fulani taru ndi kana ro igwa te andu ale aige makona na thina wa psychology kana thina wa meshiria andu ale aige mako oigwa mudu ucio ni mugi muno no ni rimwe ni arekagia Ado shi ge high chances makome A blood group AB nitwa ngugi wewe na thina ka mundu nge na thina ugakoraga mundu ucio ni aratangika arendo thina waku ucuvike na mundu ucio titi ni guikaikarite wega acha ona kari ona mathina make ado cio the very gen no makuhe kindu giothe ona no akuhekira tu tondu giaku ni gitaru kwariganirwo na ke na maguru blood group sko sisigana sigo si inya inya kwe blood group the AB na B blood group AB Blood group AB, na O, na B. Okay. Yeah. Nitoa ya B. Nisikelele as positive ka negative. Okay. Yeah. Dako gaithia murori wako wanjoke kunyita ugeni thiini wa thabara ito ya muthenya umuthi. Nimeyoko wako nithina abo kuro kigasira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithima maundu maku makoretwo makigasira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigu kinyamukira imwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm. Ngwira muka wa Golden Palm muka ukorwo kundu ugitagwo Keno na ngwira muthenya umwe woka guku nigetha wone maundu maria tukwiraga ni kundu kwega ungiuke uhuruke na family yaku na arata aku. Tukuhoyagira uthereme na ukinyanire na uthiina abo kuro kiona mawega maria Ngai aheanaga namo. Kurikanie ngwira ni atiri. Tukuragira tafara cia gugutara ukuhigio na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu marito ndu makoma makigira thiini wa uturo ona rimwe ni tukuragira maundu ma gugukenia na kwina ndu angi moka kuuta ma stress guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family the only family with positive vibes na ithuĩ tugaga tukwenda kuruta wira wa Ngai twihoreire tutari na maundu maingi muno na kio ngwira gukona mundu akirumana kana mundu ndu ndakwaria uria arenda guku ucio ti witu ni kuhituka arahituka ithuĩ twendaga guikara o tuhoreire tondu maundu matutindikire muno ni kei tuhorerera okuhorera gakunyitaga thä iniä wa tabara itå ya må thenya må thä nä getha wä tä kä rä twana hamwe na ithuä gacokie ngatho cia manyamå nä tondå wa wendo waku ndiå kana hihi we nä å rä wagä a mweke wa kwä rä ra må rata waku mwene nä kå rä bamä ä tagwo the Morio family ka we no wä iguaga wega thä iniä wa tabara ä no maikagä rie rinki nä ketha mamenye nä ke nyå mba ä no ä tuä ke ya gå therema na subscriptions thiä na mboko cikä ongerekana nä tå gå cokia ngatho cia mwanya Promito Maria Kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Train Mariokuo. Kenneth na mugeni twi nake muthenya wa muthi wiriga guka kutiga ati timurandu haha no ni gukira ni atekire thutha wa kaida gatari kunene karibu sana. Thank you so much asante sana tukacokia ngatho cia mwanya mono tondu wa gutwana hamwe na ithuĩ o turia ndakwira mugeni uria twi nake haha uguo ni iriga guka haha gatiga ati tutimura uguo ndagĩtarĩ watigire watwakanĩra ndeto ira atamba nenda-inĩ na tũgenda tũmenye
tondu ni watigire watuhingicio watuiki handu ha brand group riu andu tutiramenya tu mwena uriku na tu mwena uriku no mbere tukinyite hau gutambo tugeithie we ni uracenjiri yaku ni ndi wau ya makana riu kuringana ni irabatarania demand maundu macio mothe magwetwo ni ndiigua ndi thiini wamo karibu sana daktari asante sana uri akuo wega ni ndi rio kwega no gucokeria ngai ngatho ona gukikorwo turugiti mwaka tondu ucio urari last year na andu magagikorwo ira aingi maburoketu andu hindi ya Valentine moni rukungu na ira ngwici kuri angitha ici nirio marona thimu ciao we mundu urero pole juice mia ndwathi kuigire ndwathi kuithatu no ni maundu ma kawaida na giko mundu dana gutwa dana kuhura thimu na mutiari na kiiro umenye we tu ukorogwo impermanent permanent mari na mundu ira mundu ara na permanent wake na umenye thiku ci ni undu economy ri andu ni maratwa mawira ma permanent ma uguo no wega andu magakirora uguo na ni wega gukengetagi mundu akona wira ini no ai kokore wira gutikoragwo wira wake ukoro yundu na jesu na wito ithuothe gutumwitaga ithu o wito turi ithuothe tugeithia ndagitari yes kwa mari to njita ndagitari Chris Wambui kuma kuria Healthlink na Cho Clinic na nomothani na tukite ega to duru thai si tu na new branch in Keno guto tiri uma kuraihu watu fatarari no faradi ni muhingurite branch jeru mwena wa Keno ha Mobi Plaza ni to second mudu na mudu aigwa ne kwenda kuongerera thinga wa ndamurano ndamurano na arenda gucenjia brand group tondu to akiugire atiri ni ndame hare fujo ri fujo na ndire brand group asa fujo atiro kana riri he character mwe muthuri wothe arenda gwitanio na arenda gwitanio na yes but tinol o brand group ni ri mitugo na me na characteristic kana the traits na ni opportunities ciayo ni tukute about basio mothe no murathondeka andu no turathondeka andu na ni tucoke tugucokeria ngatho tondu ni uhotete gukuru kinyeiria andu aingi no tugakwa tukuhota kumateithia guti undu wa bata tariria mundu athi handu ena stress cia ma actually reke ngwire cio no yaku ni njega muno ni entertaining na ni sovaga maundu maingi na ni educative na ni educative ugu ngirora maundu macio mothe ri ni cio yagirwo gukorwo ho ni cio yagirwo gukwe gi support ni cio fatie kuyo ni thirikari ni cio yagirwo gukwe thirikari na ema kuigire ugitiri na ri ba jigire ugitiri ba he guku to riu ni riu yes na nya dekiro driver da thigari karibu sana umuthe kwenda tukoto kiriri horo gi kindu gitagwo performance ya sex yes performance ya sex determine gone ki a performance ya sex ne determine gone factor nyinge muno to giga tena giko turali horo wa ki thinga wa kuona na ki mwiri thinga wa kuona ki mwiri kana madacho ma mundu mutumia ka muthuri no mongerereke ni undu atu mundu tunini muno undu wa mbere attention no ha mundu aku attention kana mwarage ya mukiraneire no iko mundu mwiraga hi ngwendaga ngaki kiugo kia mwisho ni sawa na we hindi waritie mathaa matatu no kiugo kiria ariki na sentence ka kiria hinga na kio ni sawa ugwa tension iyo ndagwe kata ndakumiona mundu uria feelings yake sitiko siniara ugwa ndakwe hakuhi nawe na ni nje meraga hethiri magirwo gukoma kimenya mundu urakwenda na mundu utarakwenda mundu urakwenda ngugi ndangihota gushout Dogi I love you. I love you. Dogi ta gucha utuge te ni ngwendete muno mundu wakwa. Ona mundu wa haraihu ni uremagwo kuga ciugo icio. Tondu enda kumukuhereria. Tondu attachment ya love ni ukanagia nodo. Ugo ndu mwa wabe ni attention. Undu ucio nge ni change of environment. Ni wega guika mugicenjagiriera na ni ndimeraga tongi ucenjerera atia. Tonginyo ikana mu ato ikare ugicenjagia andu. Cenjia mu ucenjia riera wone. Oko okoro ni Valentine ri. Toginyo no utware mundu outi ciana ni sitia koma muti wegi matris reke ihau thi mureke thi kana muthi sitting change of environment change of environment niki ngombe ni komire ni muharati you can not exist mu hafira sex mu harati ni ara mu si yareki ona jesu si ari ro hau wa ona jesu si ari ro hau no change of environment no mbe go di arutetwo hau so ni wega andu maga change you can not excitement todo psychological ri andu na he undu magiro gukoma ki understand ri sex yabagi yako
yambagia hakiri na nikio we sister yaku ndungimuhoe ti tondu ti muthaka asa tondu no ahairwo warning ukirwo uyu sa o ni mwari wanyu o ni mwari wanyu kwa guti undu kungihotekeka kanini yaku ndungimuhoya ungimuhoya no thiku ici ni kuraru thiku ici ni maruga ga ga ni sirasi ni garasa midio aiga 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 ate atatari atatagirio ya ugu ni ugukora no kurimirwa atari magirwo waganura weku ni uingihete muno uingihete muno ugacoka ugakora atiriri na nikio aiguo ati kuri family cirahikani cirahikani tondu ando cio mati ugu ni uru mahikani tondu mati ahairu a warning mati taringi mundu mutiyaini ka muti akocamani nimekwenda kutani taru ona ringi muno haha urona maraturira kana ye andu ngi muno ma introduce ro sex ni kazi nzisi yao yes ni mundu ni arerwa tiri taringi mundu ari na kindu gitagwo dry spell ni atigirwo ni mundu wake taringi ne thire jawa fururi kana mundu nginathire kwa jeshi kana ucio nginagithire wira kuraihu nake na ruure kamwonaga kana kabeti gukira rucini athuguma ri no gutike ndu kiuru ukona brosto brosto ukona murekere irio guo nani kana kanini no mwiru waku gakuheka excitement ke excitement ke ure nikyo kuigwa nikire katie na nikyo urakora ati challenge ire hai ici ri ginya environment ni cautions taru urakora ciana cianti yaku sio kile sengima sigioka kwanyu mukoma bedroom mwemwe na rimwe ni methamba ona utigo guo ona wethi kucio urakiona ciana taru ndioni ukona kana ka uguo gekirite kinorete uguo twero uguo gekirite ga panty uguo na ikarite uguo mundu ucio arai wikia magerini ahoi mundu magut mundu ni akugwithia ru no imagine ru mundu ni uramenya ti wanyu kana ni urero ngare wa ntia ngawau uguo ni temptation icio ni siroka no menya kigagitire hakiri na kigagitikire hakiri atugire kiaroga mahakiri no nginya siroga stiroga managa ikisima waho thera hakiri menya ikisima ma ingine inapotea waho thera hakiri menya ndungirugamia waho waho parogami ugo nokiyo sagure kindu kimuno kiurirugami uguo ri challenge yo iho another thing to tana ke koria ri niwe ga ndu makanda study atiriri communications ni jega muno taru ni ugukora kwi mundu uraina to infection na tari ngirutite kioro ni undu the nature of the genitals ya tumia ri ciega cio si expose na sprinkling ya mai kana undu to cio uguo no agie to infection to bacterial infection ka UTI no muthuru wake matina communicate uyu athia huthira dawe hithe ehithite nake uyu ngiri okage infection akauga ati ni ndakumana mutumi yakwa ri ni ndirahana ta ndiragia ni ndironuka ngothi kana ni ndiragia acne kana ni ndiraigua kurara ku kana ni ndiraheire mundu ucio kaigua ni iyo ni irarehe poor performance madacio magathiä thi uguo nä wega må ga communicate må kahä thikå ici ndäaigua kå rara kwe nä kä kä ngä korwo gä thä na må gathiä thibitarä kå rä rä na nä haa ndä mere rä rä a å ngä thiä thibitarä wä na må tumia waku high chances må tumia waku nä å kuoneka infection ona å ngä korwo nä å må gwatätie tondå yurethera yake nä ngå hä nake ya må thuri rä nä ndaihu å guo infection iria cingä react cingä karia cingä kamå kinya ra ciriakte rä nä gå take time and secondary infection ya må thuri the reason why athuri matikome prone kunyitwo ni infection ri tondu urethira na uretha sikosi nyitanite spam dust ri ni kamu vaivu kama ka spam na urethira ri ehatukagia mathugumo ri cioka zikanyitira zikanyitana ha uguo riria infection icio ri no cioke na mathugumo ni mari acidity iri ngiteithia kukate kuraga infection icio uguo ni ugukora ati mutumia ri no nyitago ni infection no muthuri ndari no makomania nake ri ona nyu after treatment ri agakate akagwatio ringi so that is a caution uguo no ega communication na ni njega second communication itethagi na ki riria ukuhurira mundu waku thimu kama hey umuthi ndiu ka ni tucugu turi ukiheire ka breakfast ri uheire hwaini umuthi ndaiguo mwiru urarumbukite muno mutumia ucio kindu wa mbere umuteithagia kumenya ni iririku icio cingikuongerera mandacio kana ni iririku icio cirakoe mahanja secondary rä wa communicate rä nä å rehaga feeling hakuhä na må ndå å cio å guo nä wega å ngä korwo wä hau atä ugaga nä wathagwo nä må tumia gå tiä kä ndå kä egatagwothwo nä må tumia tondå må ndå å cio nä waku na gå tiä må ndå umire na gå tiä må ndå å komanagi å ikaraga mahinda marä a maingä nawe kana ikaraga gwaku mahinda marä a maingä ta må tumia waku å tarä wanyu å cio nowe må ndå å rä a ikaraga gwaku må no mahinda maingä må no atarä wanyu
ogo ni kuga ati despite because iko na to go to tarito ega no young generation no ore to tamiariria tondu ri ri ngori ati ngugi generation ino tondu toga ni thukite ni besa ri ti besa mi thukitie ni communications taru ri fafa anyu ri kana mamu anyu ri ena besa ri ni kuhitha hithaga mutiko ogo mu hede amuge samani na besa mukona ki excitement ogo riria thaisi woka kihiko ini ri muthuru wako ko na besa ugakona ki excitement riria besa icio ciathie ciambia gutira ri excitement iyo igathira ogo no wega andu maka understand despite turahura ati uhoro wa besa na gukorwo na tama wa besa besa ni ciracungeri kihiko giagire na no ciurage kihiko ogo no wega gukona principles na ni wega turugira ati ciana cikaheagwo responsibility ya gukorogwo cikimenya besa si aku okone ta wira aku ukameraga ukatuntu gacere wira ini okone ta shopping ugathi ukamera tugura giki kiumago niguo ndu cio makome responsible niguo riri agakorwo ni ahutia besa ciake ri darasi music na no ithiko icio ndu marango na adu undu ni amwira mambu ko api nilikuwa nataka tuonane na wewe akinyaga kwira ni ngapi ugo mundu cio nikuga ati murugari uri enaguo ona ti wa wendo ehe nikuhuthika nikuhuthika gutumika kwa pesa ugo ni wega andu marore hau ningi uraigwa tiriri muthuri marire thina na mutumia wake magicari mbeca no mage indo no mage indo jambe kahingu kaba indo ikora ikora asa ikora agani ndaigisi so that are the challenges despite all kwa maundu maria make magithondekaga wendo undu ambe ni kissing ugire undu ambe ni kwaraniria kiri ni attention na indo ingi ni ku manage uhoro wa mbeca mundu ni mbeca no contribute ko have sex any ta imagine we ri ungikorwo ndu rahe mutumia waku na ira ni arakuimite nikurakara nikurigwo murathii ku Lagu ya muna gere so ke baby ta jigera is ai kai kare ta kidogo le ari gane ro ginya ira ni arako imit igo to ka to kome hani ogu ne re ka excitement na ge ji to horo cio riu ri riu masiru modu mana magituma performance ithi iguru kana ithi ithi no riu he maundu maria magituma performance oho ithi iguru kana ithi ithi undu wa mbere ni mirire mirire yes tondu thiko cio ni urakora atiriri ore mundu arathi arathimitwo na mbeca noguo arathi adjusted lifestyle ya uria riaga tondu okorwo muhe mundu okagira akaria tutuma rutha ici arenda ka sausage na gathabutha deep fried cigetio maguta-ini uguo ni high chances arari arati ara intake kana ara ni ara ni ara intake kana ara ria kana kunywa maguta maingi muno uguo maguta mari ni mari hathi na itago cholesterol na ile mundu ena thina wa cholesterol thakame yake ceraga kahora na thina thakame yake ceraga kahora ri mundu ambagia kugia na dariri kuhuma kunogerera uturo ni ngingo na rimwe kuri yo ni mutwe na thina wa kire hypertension na thina wa purulin ri ngiko kingi mwire ini ri no ri ha nginya thina wa gout na uric acid mwire ini okay na mau ni maundu kuigo rugari me maguru me mahiu ugo ni wega turenda kuga ati lifestyle ri mundu ni ari irio ri ara ri ara ri na muri na no ikire ha diabetes na high blood pressure na no ira thina wa obesity ugo ni kuga ati despite we wa arathimu also put your body active wake exercise exercise ni tuma mada su moke wega undu cio ngi jambo ngi ko exercise exercise gwika exercise na gitanda is much better tondu ko ka exercise na igo wega ka exercise tuma no exercise ni mundu agithiginaga niki ni ko ite tari oguo ri ata ikiro jozi nyingi muno so is people good mada study tumita hari ari ni wega ngi ko muthuri na ni mothani ni akurathimite ni ko ga shawa tigana shawa ya mai mahiu please uratho kia madacho maku tondu uria muthuri obetu mbego cieke ri ni cicuhaga riria kwagia rugari cicuhaga gute rugari wa mwiri uguo riria we wethamba na mai mahiu ri hari aguti rugari cirate tondu ni ura uri riu fati gwika ati fati gwethamba na mai mahana atia mai mahehu mai mahehu piu ona ngiraga mundu ngikothi acho so ngikothi tu ye horo ugikothi acho ti mwe
na withamba na mai mahiu tathio cenji uthio wariki kambere uthio withamba na mai mahiu uri ni gitega mwire waku kwambia ku produce excess energy energy ria no yuri hu ukarugama ukarugama tondu mwire uri ari ni wageria ku keep warm energy ria ri kigari niki ku supply ro na energy ria nyingi ugakora kigari gikirete niki handire na niki urakora challenge no kundu kuritaruo na ndu ingi no iguaga mauga atiriri ni ndathire ndathi coast ri maundu makwa ma matino kore ndeciri environment. Na nikio gukora kundu andu are makona theini wa environment kundu gutai mitemeingi aging yawe ko iguru muno ka ni makurana ihenya muno ugo ndenda kugate andu aman a Nairobi na gicagi andu a Nairobi no makurana ihenya ma makurana ihenya na no gukora challenges ya mirimu ino itago lifestyle disease ikimenyita ugo ndu abere ni kwa gwithamba na mai mahiu gwithamba na tumai mahiu na tumaundu twaku ni tuguthakara and another thing ni andu aria riria mundu agukorwo ena kindu gigwitwo masturbation tigana kaundu kau ni ndaugire ni ugu tondu guti hindu ungi sacrifice your future for the present that is ngugi uguo ungangana ungangana ni undu wa rucio rwaku no ndungituika ati uguthukia uguthukira rucio rwaku niguo ikare wega umuthi that is the misuse of the life ugo ni tondu uritura na kigiriko stress depression reke ngwire masturbation ni njuru muno ikinyararo kiuru tondu kuigwa ega muthi na rucio rwaku ndukaigwa ni wathukia ma future yaku kiga giaku gikundere utindage ukihurira ndagitari ciothe thimu o advert ona ukahura thimu o kundu waigwa ukahura ukahura thimu no ndurahura ti tondu wina thina urahura tondu wina bitterness tondu I wish I knew no no na rua wish I knew yaku ndiragutethia tumite hau ri ni kuri challenge twichaga kiria gwi challenge twichaga the management of anger taru gwire ngugi thaici anga yaku ndwagiirwo kumitwa bedroom anga yaku wagiirwo kumionereria maundu tofauti taru warakara ndwagiirwo nginya kora ku communicate na mundu uria warakara nake wagiirwo ku by time ukauma ugathi kana ugacoka ugathi kaundu kangi tondu wahota kuika ku react ithukie relationship yaku kana uhure mundu ucio na ndu wamugutha kana wike kaundu koru umuhound kana umwire kaundu koru na kaundu kau no gacuthukie relationship uguo ni wega riria warakara ugerie ku train yourself guikara away na mundu waku okay reke tukeriri ha ndeto ici wega gutwakiria mwaki uhoro wigie brand groups wendete kuga atia ta tutaririe behaviors of people yes a blood group tugaga tiriri andu ingi the is mentality ya makonayo blood group importance ya blood group ni mundu amenye blood group yake niguo ngige accident kariria ngibatara thakame amenya kuheriku na makarikiria hau kana ni wega kumenya blood group yaku niko ni wega ona kauti kaundu koru but is beyond that blood group yaku ni ikoragwo na trait mitugo yaku blood group yaku ni ikoragwo na risk factor ya mirimu iria ungigia blood group yaku ni ikoragwo na the opportunity nginya mawira-ini mari ungigia na nikio ukoraga atiriri ni ukuigua ati andu fulani ta riu ndiuka ni uraigua ati andu aria aingi makoragwo na thina wa psychology kana thina wa meciria andu aria aingi uiguaga mundu ucio ni mugi muno no ni rimwe ni arekagia andu ucio ingi high chances makomere a blood group AB ni twambirie blood group AB blood group AB treat ciao ni iriku blood group AB the most genius people ni andu aria ugi theini wa thi ni hau ndiri ho secondary ni andu aria generous andu aria maiguagira andu aria ngitha muno they are very kind metha nyingi muno andu ucio ngi kige tu maturity mu ndina cio cia hau ru brand mitugo ni thiaga expert na ni kuri kindu gitagwo tiriri the adjustment and the training taru mutumia waku ka muthuri waku muthuri no acenjie kuringana na mikarire iria mundu wake araikara nayo akorwo ni arumanaga muno akorwo ni aranyua njohi akerwo nyua kanini tikoru no no igu ti ati wewe munyui ni gucenjio wacenjio ni wacenjio yeah but kongenya militare ya maundu nogitume mundu acenjie riu AB wira wa iganitititio ni icio yes secondary
they are being disturbed na mathina mando ni magiago ni thina wa mundu muno guti blood group AB ni giago ni thina wa mundu taru for instance ngugi wewe na thina ka mundu ngia na thina ugakoraga mundu ucio ni aratangika arendo thina waku ucuvike na mundu ucio titi ni guikaikarite wega acha onake ari ona mathina make andu ucio they are very gen- no makuhe kindu ogiothe ona no akuhekira tu tondu giaku ni gitaru kwariganirwo nake na maguru so they are that way secondary they are very emotional. I don't know nere mari ni urakora jambaira go ru urari ki. Eh ni urari rakurira. Ari akurira. Tumaudu is very emotional. Ni agiago ni tumaudu tunini muno. And another thing, mudosio is what you call resort oriented person. Mudosio da resort. Onoti da hokimiranga ni bi we are da resort. Another thing, sexually. How no hona turi ritiana ku kungi. They are not active. They are not active. Yes. Blood group AB is not active in bed. In which way? Blood group AB is in an bother. Either. Omoyati omothe. Atire thina. Dai no horo. Eh, ugakinjira niri. Blood group AB is a performer in bed. But not a bother. Ucio ni mundu uria murathi date. AB, tuiga AB. Eh, ni murathi date. Ukamuima. Eh. Akoya ni wakinjira ri. Sirai no horo. Ucio dai no horo. Na mukarekania. Na communication ni gathina mbero kariga ukayagurukaga. Ginyo no ku no thie no thie kumutisa uge drena na we areki dai no horo. Eh, akoya haya. Ni sa ndugakinjira ri ri ka ni ukaji. Ma uri magi ukari. Ni ukajira. Ni ugakinjira. Secondary. They are very emotional, so no you go again agekuria hihi kani ndakurakaria kadi type yako ni mecokagia muno the blood group AB ni mathuire kuhitia muno ogwo ni wega mundu agako cautions muno tondu ni ukoraga mundu blood group AB ni ecokagira muno ogwo ni ugukora mundu ucio ni agiagwo ni uhoro ameciria muno ni agiagwo ni mundu wa nundu wa andu angi ogwo ni wega ungikoya mundu wa blood group AB tondu matiwe kugacha ni wega kwaga gutikirwa advantage dikano ado a blood group AB nio makobetwo muno na magatunywo muno na mukombara ucio no agakuhe that's a challenge makona yo ninde ndimeraga train yourself to say no and train yourself to cautions matiwe kugaga kana ogwo matiwe secondly tuthi kwe blood group etagwo B blood group B yes blood group B nio adwaria aria muno theini wathi and they make the best journalist and the most the journalist and investigator ru okono iguaga dika atumie kimako makome ma journalist me brand group B tondu ari atumia ni waria muno atumia ni omokira nginyo tuko guthi kuya thime mutu mundu ciaso mundu ciaso katinde ku tuko akirura ora muri ka ora ri onide tondu mugi komirio wega wake igu wake muri ni ki mundu kai ka ora ku ndo ri thimu ini ki ndo ni thimu ini na ni aragitigira gukwira tuko tondu ni gukemuria ti thimu tuko ni atagikoragwo na toro atika bangiki marusini ukiuya ngani thimu igukihu so ugakora ati they are the best they are the journalist and they are the best chef no adu are medete kuruga ungikamania na jaba blood group B ni edete kuruga muno ugo ni ukora nginya ni mahitanagi na mutumi wake rikoini ah we ni uri ni ki uraruga hari we ni mairio mari ucio ni metaga irio machakula and they are the artisans adu ucio ni ukoraga grafting ego guthondeka landscaping tututhakwa andu acio ni makoro mathondeka tumaundu tatu but they the most energetic people when they come to sex not sex energetic oko ni guoko kaundu gothe e maundu mothe so that dri matiruoraga blood group A B ndukaigwa ucio ni muno no ni marora ni maroraga not rare not rare na ni mari hatikemwe magirwara ni makoragwo na ũritũ mũno kũhona ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau blood group B ũkegitagĩra mĩrimũ tondũ warwara nĩ njũĩ ũtinda ũkĩigana ndũrwaraga no rĩrĩa ũkũrwara ũgũkorwo hatĩka-inĩ na nĩo manyitagwo nĩ mĩrimũ ya arthritis mostly rheumatoid arthritis tondũ makoragwo na immunity igũrũ mũno ũguo magakorwo makĩhatĩrĩrio nĩ thĩna wa marũngo mũno no challenge matigakĩmakenio tondũ tugire blood group A B nĩ thĩna wa meciria ĩno nayo nĩ thĩna wa kĩ
wa maguru wa marugo joints tuma hau ri performance ya sexy nayo ihana atia is very energetic but these are the nagging people nyedu subua eh mudu ramuhoyaga kuri na indura njireire nei akamwira ehde busy asa nagiko lure dukeke menyudera mosa urageri muthina ke murageri muthina ke atu bure durenda eh thoda thoda kunyita migote ehe na secondary matigiago ni thina wa johi asio matiri ati mundu ni anyuira sufe mu am miss beef matiri thina ucio Brad group AB ni kuriganairu ni giago muno ni johi asio ni manyua matiga magia kirafu giothe arafu roci ni akahoragira kila mundu ni likutusi Akamu, pole, unajua sio mimi. Hiki tu nitaacha kabisa. Na ndio anyuete sufa sigana. Kama era kila hauri one sufa igeni na ndio tuanyure miziga ile. So ukakora mudu andu aria maranyura miziga. Matiragiana. Matiragiana na most ni Brad group B. Ewege. Togethi kwa Brad group ile ukiugira niyo yani. Brad group score sigana. Sigosi inya. Inya. Kwa Brad group AB. Na B. Blood group AB blood group AB na O na B okay yeah ni twali ya B ni sikelele as positive ka negative okay secondary ni kore blood group traits ya blood group A na AB ni sikuhanageria muno and the tutumita hauri blood group AB na A they are the most religious people ndio no igwa prophetic ni diedete ona ekirafu no igwa agitetia motha ni kimwira riu ni motha ni mauduma ndaire dikanyo johi no gakadauka kunywa ona rata ni gutigana nao and they are wasias asio no igwa mudu akiuga ati kwao ni kwari na kaundu ni monete ni maikaga magikwanaga Brad group AB ngikakwira stop you better cautions tondu waga gu stop no agakuria kukanya uguo ni wega mudu agakogo waiga character trait cia A no ta cia AB yes nacio cia B zikwanairire na cia O no Brad group B nio mathomo makoo methi muno matinyitaga ni vice versa ya AB tu uguo no wega andu tikuga matingithoma no ningi no mandu moya mociari no guteithiria turaguteithiria ndo naigua ndagitari uraugire asa no guteithiria turaguteithiria to discover yourself na no ntokiuga maundu macio nio medete uhoro wa maundu ma crafting maundu ma moko uguo no wega mundu ngikona mwana ucio ni endete ku design ni umakona design iria thaka muno na ni ukoigwa ndikana uraigwa mundu ucio ni designer muthaka na ndari athi sukuru secondly lastly blood group O ni otetaga the business people acio ni andu aria biashara ya risk taker acio gutie handu atangiigirira mukiuga ni kumu akwira Kenya bengerie yani acio ucio ni risk taker ucio ndari itheru ona kristik teka kristik teka miena yothe kira mahali macogothaka ithikathio gyothe ucio ti handu ahetukaga ndahetukaga na ni is a promising person is a sweet talker ni sweet talker uguo ni ahingisa mundu ni akuvanga hihihihi reke nguire ngugiduika ni twacamanitie na riria twari na Ruto we no ugica ugikwana wambia kwambatirio kirathi ri riu nona ni ambia agu prepare psychologically uhana atia tondu no ambia kubae idea ono toy ni ndu yarauga uguo ni ugukora atiri they are the risk takers na nio mabagia biashara iria nyingi na nio andu aria matherema na ihenya muno but since they are risk takers nio maharaga na ihenya muno uguo ni kindu egukwena gukwena gukwena guku ena energy yothe ena energy yothe na secondary andu ucio nio makoragwo na ability ya kuiguithia mundu ndiuka ni urakora mundu mutioine nere abere na no hana to komuturast ndeto iria akwira sirakuhaniriria sirakuhaniriri na ma na uri urendaga ugo no gukeigua andu acio ni uri muno magikoro me pulpitini kana kigongona ini ni megukunina tondu ni okuigua ni makwendageria ngambe gu yake na makwendageria maguta make ugo no o marenda biashara they are what we call money oriented and sex andu acio ni uri muno ugo ni wega
tuka kwa tuna cautions. Yani, na nwega uka kwa kemenya mhujo wa kune brand group. Ahata kwa kwela alayari iluwa, alayari iluwa numuwa ni besa inesi. Ndebego, ya uthi uha ndebego. Uka handa na akareka, ni ya kwa hape nwe bego sisi ya dosi kemeraka. Ya kuno. Ya kwa ya kwa nyajara iguru. Kaya kwa hile higa ineki uma. Ugo kakora challenge isho shikuwa. Na nwega kukona understanding ya this traits. Neki, ta imagine mudo wa blood group O na A. Kana A, B, manyitanete. Oya rari ya ma, oya rari maheni. Andoche kutu hede maka iguitha niye. Neki, oya kari ya maari. Oya rona tareko mweni ya mweni. Yani nitu mbodo ture aleri. Nika mbodo krake gira wafisi ya kuhede, toa kuhede. Toa kuhede, toa kuhede. Toa kuhede, toa kuhede. Once, niwe tiretisi ya kune ireko. Sekedere. Andoche ni mwikaraneti. Yabe, niwe ya kuhereta odo furani. Ogi ya kuhiga. Nani ora igwa tereri. Luhu, tika uga uga. Jaba isi sebra di kupu. O. Dio kaa numu nyaka. Kaa numu faga mafaga. Mufago. Asyo ni maharagi ya ili tumuno. Kuhu, oneko ta mwikia. Jaba agitu mwilo fea. Mwiki agitu mwilo. Hadu ea agitu mafea. Oneko ta mwilo. Nani yani statement ije kamuno. Brand group AB, we tend to call them corn. Neke, mudoshe numu diega aginya hado, agago dhimitha niyoguo, oka iwa kwera maiga idhimu ya kwa ni ahora. Tekati taliha, jaki idhimu guikili. Manya ni ya uko ni? Manya ni usio nede tosi ya dhira. AB. Uwe niko dea kemerati, it's good to know your partner. Na nikio igwa gatiri ile. Riu what about the performance ya sex ya mudu yo o? O. Wo. O tio. O ne. Osio doy kuga. Osio doy kuga sa. Osio na nginya bibi akua na hethi. Ni akuri. Ku ni to mudu the edaga sex every time. Yes. Is goire tiri maisha mao. Maika mafaga go madita mainago ni doigiri. Besha. Na sex. Mudu ucio angiaga indo icio cierĩ nginya nĩ arwaraga. Acio nĩ ũigua atĩ mũthuri wakwa nĩ ĩrĩ nginya angĩaga mbeca akwana ta mũndũ wa hũgũya. Mũndũ ũcio angĩaga ici ũcoke ũmũime. Rĩu maũndũ make nĩ meka atĩa? Nĩ manyitana. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ blood group O, they have a lot of characteristic style blood group ĩrĩa they have a lot of leadership skills. Leadership. Mũndũ ũcio nĩ abangaga. Na blood group O, matihota kwĩrĩka. Nĩkĩ gũtirĩ leader ona tha ici president ndũngĩhota gũthiĩ kũmwĩra no ekũiguĩrĩire tha eke ũrĩa ũrenda. Matiĩragwo. Matiĩrĩkaga. Nĩ andũ aritũ mũno. Ũguo nĩ wega mũtumia ũngĩkorwo wĩhau kana mũthuri ũkorwo na blood group B nĩ wega kũ understand mũndũ waku. Ũcio ti mũndũ akwĩraga ageka. Ũcio nĩ mũndũ ũmwĩre na ũmũtaarĩrie. Tondũ leadership skills yake arenda kuonania. Second, blood group AB matikorektekaga. Matiĩragwo. Atĩ ũmwĩre anga haha reke thiĩ ngerie harĩ nĩ ngũmenya. Ingĩkiumĩra rĩ, faida nĩ yaũ? Nĩ yakwa. But when come to sex, blood group O. Nĩ kuma mandĩ nginya sandĩ? Na mwaka ũmũrĩrĩ, no arĩ mũhingĩri mabataro. Na ũcio nĩ thĩna wa bedroom ũngĩhĩtana. Nĩ magiĩkaga mũno. But blood group O. Nĩ magiagwo nĩ thĩna wa nda mũno. Ũguo no wega gũ keep cautions na kĩrĩa ũrarĩa wĩ blood group O. Na nĩ wega wĩ blood group O ũhakikice ndũrarĩa protein nyingĩ na ndũrarĩa irio ciĩna biribiri mũno. Nĩkĩ? Mũti producer chloride acid ya kũigana ya kũ digest protein. Ũguo nĩ mũtendaga kũrĩa biribiri nĩ ũndũ wa kuongerera ũrũrũ nĩguo mũhote kũ digest. No no mũ overdue. Acio nĩ igwo mũndũ akaragia biribiri arĩaga kĩ. No mũndũ ũcio ararĩa nĩguo digestion. Kandiuka he kamethi gokaga atĩ gabiribiri nĩ kega mũno. Gabiribiri nĩ kega kwĩ blood group O, no ti blood group ici ingĩ. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩho wĩna mathĩna ma nda. Blood group O nĩ ĩkoragwo ĩgomeirwo na mathĩna ma nda tondũ tugaga immunity yayo rĩ ĩ fairly well. No nĩ ũndũ wa kwaga chloride acid ya kũigana rĩ matihotaga kũraga H. pylori. Ũguo nĩ magĩaga infection cia H. pylori na nĩ magĩaga history ya gastritis na nĩ magĩaga thĩna twĩtaga dyspepsia kaga wa gũthĩĩka kwa irio. Ũguo nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩunderstand ũgwati ũrĩa ũngĩũkana na blood group yake na faida. Ũguo nĩ tuga atĩ ũngĩkorwo blood group AB na maũndũ maku ndwetĩkĩire gũthoma na kana ciaka ciana ciaku ci haha AB you have to force them to get in the books. How nĩkĩ blood group AB matihota
guthira ifuega biashara ini niki matie kwaria maheni ugo nginya matingiongera cumbi ugo kira tu giki ni namba brand group ni akwe giki gikira no no wikira ugo gwikira gucoki uthio guo maita meni matatu nige gukuigana o niguo ne kwira ugo o ni agukuiguithia no o ab na gukuikira tu ki console actually na gitiko giki it's not the best mood no anyite nika no anyita no no oredia e no oredia no nginya ni abia kuruta kiria redia ki mahiti ugo gakwa mundu ucio ne weakness ya sales mundu ucio ni akoragwo na the best skills ya go drive in the offices ni offices ni makwa magutongoria makambuni ugo kaigwa mundu ucio ambirie wa kuhata athiite landing the ladder rutha ici no ra manage kambuni yo no angi ka mistake athi aige wira wake no kuharaharaga niki tondu ndakona ni blood group AB mati go take risk for go take risk ogo ni metigagira nginya kugeria kaundu no own ni akuigirira ogo no na mundu angithi kuigira biashara ciake no rari no go take hazara iyo yothe no e kabuni nege kabuni no go take kike hazara ogo ni riskaga on the behalf of the company no we dangi hota no we ati andu akona na hazara we hazara ndami uyi no ni ukoraga they are good and they are the best people to be with when it comes to the management. Now your blood group O ne best in the part of woko the business in woko and the sale marketing adwa sales. Now your blood group B ne jega uhoro wa advert na decorations. Now your blood group A ne jega uhoro offices no uhoro wa hujia. Ugo ngikora muhujia blood group AB kana A wewe on the safe hands. What do you do? Ugiota teko understand your partner especially when it comes to performance of sex good gather group to show the watu ira. Ta imagine O ahiketie AB. Omenyaru ure he misunderstanding yokoragwo no twerere is it both does it apply to both women and men? Yes, it's both. Taru ngikorana taru blood group A is not like blood group AB when come to sex. A is more active than AB. Ugo nokoraga blood group A is more all most women they are more horny. Ugo noega andu makarora hau. But blood group AB both women and men they are not horny. They are never. Andu acio nimodona mahoreire. Mundu acio na nirakuona ye na kagamba ngai ningwitiki. Ningwitia. Aso kakaga ruri na ndaramwitia hi ru ni turateithani mundu ucio ni mundu endaga resort hingo ciothe brand group o no ikenda mwago o no kurugirira but no nega andu maka understand atiriri this trait can also adjust no si adjust kulingana na environment because of environment and also the uplift wona kamundu waku akigie kahu kamenya ni kau ona kagati ginya rosini nika na idura jeri nika kware amira tiriri kai no igu jeri asa diraikara kenyigiritu but it's good to understand the traits of your husband and your partner tarukwe muduga ati muthuru wako dedete sexy no riria aheri a performance nginya ngarigweti aretereire ki mundu ucio no AB dangi kuhoya maita meri jagiti doho ne negera ati umuthi tugikoma inake u negera diri no nginya ni uraneka ndurande kana urane ukunete ukune na mefujo ni kana kana ni de hangi basi understanding ya kiria ethe muno yes na no wega mundu ake understand na Valentine no ri go hope andu are ma surprise it andu aingi ao ni brand group o tondu ni mendete kuganu ni mendete kuganu muno na kuganu kwa ri ndo kaiwa ni mendete besa na ni mendete sexy na sexy o ri high chances ri no ikot ya the partner so it's good people to understand. Ndarima by the way some trees ni wego kamenya mundu waku ni githote kumenyera mugu twarana. But you can imagine AB agiota ta kwa adjust now with the kwa nimegutindikana muno. You see, ndagwire sexy ni njega muno. Tondu sexy ni is the spot. Ni muthako. The more you put it efforts there and there. Uritora higo sio the no gutindika utindikaga. Gwiciri iyo ni trait iria brand group makoragwo nayo tondu wira wa no haha ri no perfection mathia ma perfect sorry
No, the Madiama perfect. It's no Cora or Radio Gizaka, Idakore, no go to no go out to a perfect. Oh, no Corona performance, Nakate, Nadia, but let's look at a Brad Gupishing. Yeah. But no, I got to the idea because you know Queen and Wagemena Mena challenges Gigura, no, I got to Kimena Patti, no, I could no many performance, Yakia sex. But Queen and Gimono Magada, he, oh, Gekat and Negada, we karaoke perform Magawega. You know, either you are A, B, either you are A, either you are B, either you are O. It's as simple as Mudaki atuika ate perfect game in area thakaga ni guikara gikazoezi na guikara githaka game uyo no ndangiuga ate arenda ku relax ate ni guo game yake abatire mu maheni ethie ethiete thi uguo na mutumia wi hau wi muthuri wi hau wi ma mutumia waku umenye no game yaku no kihiko gya kuratho no gucoki uracokia abatire game na kuneana o muthenya o muthenya ma ndacu mathi ma batiritio na ma ndacu ni ma muthuri na mutumia uguo ma ndacu ma the demand is high the spray yes apura homoni rasa pura o higo cio the na me muthe ni hwaini na we muthe ni rio peak time reke tuongerere mayo homoni gathondeku ona ma ndamu akiruta nyondo uguo ukoga mangai muthe no nginya ni wagweta nyondo so ugakora excitement yo yokaga na activities secondary bedroom tuwega guthia igoti oko mutino na time ya gucirira office ni Mushi in sitting room, they are no horosio tera mudanyogi. Neke, told hormone hypothalamus brain, ne coordinator, pituitary gland. Nanu ereha stimulation. Ya enza. Neke oiguaga tereri. Ogehutio no haba tuori. Anamoko hetane tieri. Hair nerves, si okiraga. Nerves, you say, sikaba sikera moduma. Tobe mutiganin. Held to reda kohigia. Nanekio tugaga. After every bad mood. Ugiukiria hormone icio sex ya nyuko na ithaka riria murera na pole ugukira riria mufuraneire uguo ni wega riria mwarakarania muthenya ucio mugatike opportunity tondu ngimwe gukoi ithaka feelings gukoi si haraihu uguo na excitement gukoi iguru yeah kiure kya mucione getha turikiririe kwina ndu ngimuno maraturira ha uguo na ringi kwina mundu wina thina wakuna na kimwiri hi ni mathira mari kutanyu murigitaga ni getha tondu no iga wa mbere wa igatwa mbetoro re mirire number 2 to reduce weight wa igatwa reduce weight number 3 attention wega guikatukira na giria na tukoto ya na mudu amenye characteristics yake na ikare akiruta na giria na horocio but kwina mudu ringi wina thina ringi da performaga wega ringi when you performance yaku yathi thiri taru ufati guikata ringi wina premature ejaculation wina kikigi erectile dysfunction so challenges is cause yekuo but let me tell you one thing is the communication. Era mudu taru reke ngwire guti murimu ati we ndungira mudu mudu na murimu uthi muthekerere. Bagire gucaria solution. No ni urakora tubia niguo mekaga. Ehera aha ona guti undu hotaga. Mudu ucio ni kumuputwa mput down na game yake guthi ithiete thi. Ogo that is not a solution. Ogo communication agire uko in a positive vibe. Eh na bibi thi kwisi ire tumudu twaku kayo na stress. Muhe ka excuse ya na akiage angiambia kwihirite ni nake niguo hote gukwira maya. Abe ni thini wakwa soke umire. Acoke umire akwire manga ithi kwisi ndu ka ni undu aka stress ka ndeigwo na ni ndithi kidogo no usoke muhe solution no ndu agire gukriticize usoke utige mundu ucio ya kuraga no kwira ndamarikagia statement cia kunina eh usoke toge ikare ogu ta mofia we tondu guti undu ko kana ukiuge ona mofia no ino agituire so ugakora mundu ucio ageko ri imagine wita mundu so it become very painful no mundu ucio ginya no wigwa ni mararegera irafu ini ni marare ni marabia gwika masturbation ni marabia kunywa dawa so ni wega undu abere ni ku understand na gwitikira acceptance ni gwitikira thina waku second ni go seek help guthie guthondekwo kurigitwo riu uke gwe dagitari Chris na ntugu guteithia thirdly don't be a silly man uri guthi kuoya dawa ya viagira ina chemical tesa sidi nuna fail ni chemical ituma ngoro yaku itengere na ihenya muno na uria ngoro iratengera mikiha yaku ithia aramite uguo ni kuga ati ukiuga ni kurikia dawa iyo ukiuga ni mieri iri kana itatu manda cio makuma kwa mathiete thi thina twitaga impotence impotence ni mundu utangiarwo ta mundu ona ndangia ona uria bendera igeragia kuhurutwo uguo kwina karuho kani ndingirugama riu imagine wambiti mathina macio na is very costly guthondeka thina impotence uhuthirite blue pills na viagira icio so there is no need for you to earn an extra cost an expense mwithini wa mwiri waku undu uria mwega ni guka with a specialist ta ithui tuguthondeke tuguteithie niguo mathina macio
mekete mako me sorted out secondary ko modo ti da ke rumo no mutumi yake adeke ga yake nikinini one nene juga if you're not lucky do hiki virgin no ega ko consult ka modo aku muta hikaneti baby wonete ya why wait atia how near to de na basi ga na gukuferia secondary no ega go seek help hihi kiga no kinene health link no tetethagia ndutacio mundu ni gwagiti gutinda mundu ati mama iharia enda gugutisa gugconorithia ukaigwa thimura hechu ukaigwa kuri kenaku haya fai ndu nega kumete so adu no moke ku kwa not to solve secondary masturbation digaso of thena kuri atumia ka kuri athuri ndogile masturbation no tume mutumia atuike kimaramari niki tondu guti kiga kya mundu mege ka mukenia ugo mundu ucio rima from one place to another ya rame na madil dolls oh no eyo no masturbation eyo no part of masturbation na niki igwa mundu akiga ni ona digaga athuri nyona mundu akiranga muthuri ngarigo niki arauga tondu mundu ucio guti ona na muthuri ucio ndakenaga so it becomes also painful to meet how uri ni wega mundu understand ugiko na thina diabetes high blood pressure mathina ma arthritis ulcers mathina macho mothe ni to dealaga namo ona mathina ma obesity waka to weight na ne thina turenda go fight out ya thina wa toxin thina toxin ni go oralid cancer toxin ni gikomwireini otoria ngari yaku nginok engine ugiaguthi komeka service that is the same way muru akulanok ugakona kindu gitago dentist cells sirakurana rate nene na no sirehwo kindu hip up ya tissue cells yo ukaigwa muru waku na fati kunogerera kuriyo ni mutwe guturwago ni marungo na wathi thibitari ndoroneka thina na fatigue no irehe thina wa kidney infection kidney failure na no irehe thina wa nginya ini ugo no wega na ni ugukora thina wa toxin mwege komwireini nogu reha thina wa ngothi ugukora mundu ageragia gu scrub ageragia gwika ate maguta mothe ni sample wa maguta no maundu macio mothe matirateithika tuna formula njega ya link brad detox ya guthe ya guteithia guthambia thakame na njuga thakame ingithera thividi ayo tengere kiga no kiri kiga no nginya gitengere uguo finally my people from gaf riu megwe kate uramirie matikanyonge manki na matina ndu ku guo megwikate na mbiri ni rafatara riu nikyo ndirogire ti sometimes it's fair to be to give at no era riria mundu agitwa matua agatuaga matua akabia the cost no ni dameire ndukanyonge manke tondu effects ya master ni nyige no kuraise hormones yaku utanyongete manke okwa kahinda kau period yo ikarite ni easy na ni much short term they not you to go so funa gathina kahinda kanini no rere nyongete man ki no take a bit longer time kuriga na bacteria uko wanite undu abere kunyonga man ki solution no ugiko we how do na mundu na no ikarite hinda ile na bina dry spell na ina dry spell wo ka guku ri ugigo game yaku ni thiete thi ri tondu obviously no ginye ko ithiete thiri tondu hormone yaku ndi yagithondekagwo ri uka health link tuguteithie tuku boost na ndugathi kugia tuthiangira tondu tutiguteithia tuguteithie for short time nikyo ndamera it's better to look for a permanent solution yeah tumite hau ri tumere atiriri thank you muno magakikisha ni mara share Wagi information ino ikiria ndu angi nigetha ndu tukimohe. Ta imagine mundu yeah taru no ikoreyo na nilera TV yaku. No chini ya maji. Tida Toyota akinyoga manke kana aturite kundu ahuthagira tu blue pill. Kana ngiona aturite kundu ndari ena stress tondu riria thiete muciye nda performire. Ugo na ni thaici ni aretigira acoka muciye matha make no agigo information ino ri. Ni aku understand ti kaundu ati that we are the mono. Ti undu munene ni kaundu kangicote kaut kana ni ti undu mild ti undu munene. So ni wega andu makoma make understand. Na turikiririe tuge atiriri. Health link to akigicite ati mathina ma tu solve ni confidential. Oko mutumia kudure damenye no mwirire taru kuri atumia mahuraga thimu muno ehe muthuri wako ndio na gakadi gake arokete gwaku athondeka guki muthuri ucio niwe waku ithwe na ithwe muthuri ucio niwe waku ito gap yaku na ithwe kana connection ito nawe ni muthuri ugu tutingihota ku disclose information na mundu ucio ni aragia ugu tokodenda gukwira muurie niguo gucokerie ndauga guo niki tondu riu ni ukoraga ehe
kwa mudu muthuri wake ri taringi no kurumwa ruma gwa turite henanitie ni biashara irarithi na mama ni abia kuona eiguru ni abia madaja ni mabia guka ugo na kere siri biashara ni aba ni aba ta ugo na ramwiti biashara daramune akeri gwatiri na no mudu mani mu mararehete madaja ni abati eiguru na madaja ni mabata na dorane na adjustment ya uri orane ngira biashara diracenjia kayo na mudu ngi so ugakora those are the issue na complain ida siho so no wega andu ma understand na muci secondary I don't see the reason why urahitha dawa kana urahitha ni uralogetwo na mudu ucio ni urathondeka ni undu wake so it's fair ona we gukithia hau kamwira I mudu wako dynamic dina kagurita gaka ka dina thina uyu na ndawi ci ndiranywa ni undu wa maundu maitu kana ni gukihiko gitu kigacire so that is also fair na ni wega we hau muthuri a we mutumia we na the muthuri wako na thina uyu it's good to let her him know no ega muthuri ucio ukamumenyithia tiga guthia kwira andu na kunja mwirage information ingikinyira ina third party igia muthuri muno tondu na ciragi ni kuhoya wahoya uraimwo lekia to era bodo ageda kunja gukira njire handa atia ah no to serere clinic ito jero haha keno to higuraga every saturday tukoragwo mobi plaza gorofa yake ri mobi plaza ya kuhari hdc kana hari hako na footbridge ya Nairobi Nyeri highway Nairobi tukoragwo commerce house gorofa ya gatatu to room 609 to higuraga from monday to sunday na nayo geda gutu samania kana gutwaraneria kana go consult tondu tonginya ugikona nda urakienda kunywa no ukorore da advice na nitukoito tugeteithia ndo inge na he mutumia watuthikiririe athikiririe show akirira muthuru wake ndamu nda athia buff akanyoga mangaya kaigwega no kuria athi ona second dagnina no araigwe mukaire ora akaira kuria bedroom kiria wiguru akeririria no athi haha mwita dangihota ugu ni turamwire it's also good to take caution and tiga guthikwira muthuru waku ni anyongaga tamwire kuhutia kaundu kaundeiwire ndagitari uga kuhutia tumaundu tatu no turehe tumaugoti furani furani kana igwe githikiriria ii kana igwe kana umunengere ona akiyonere ni yo noko ndagukiona hawe na mwinake no guthikuona time yake free niguo muko mugiteithania the reason for this show is to help you and to ensure that you are restoring your marriage and the marriage is working na baya kwa thimu ni gifugo mugwanja igire imwe magana matano magana kenda 0721 500 900 na no maigire website ni mathome horror effects ya masturbation na ru to top new topic the reason why the testosterone hormones ethiaga thi rerio kwa kunara kimwiri good thank you website ni yako ndemanegere testosterone dio yaso kadhi guti performance guti performance na no baraditu uguo ri ni wega uthio menye ni maundu mariku mangituma hormone yaku ya mudurume kana mutumia ethiethi reason issues to network dedicated website in it www.drchris.co.ke thank you asante sana toka ushokirie gatho sia manyamara gwesia mbu ne kugeria kura performance yake kulingana na brand group yake na ni twathu maundu maingi muno horo wigi mirire adjustment issues sio them niki gutumaga tuguthomithie githomo giki nigetha uke mani maundu tangithomithio kundu kwi yes na actually horo sio brand group website in ugo mathi mathome mundu agekira tiki ya mitugo yake na haria waigwa hati natorana na ukanyandikira tondu these are such and such as ekagonedo na adu matigiko all the blood group ena mitugo yothe exact no kore itukanite yothe kuguo thank you tukagucokeria gatho sia manyamu tondu abenda waku rutonaga hamwe na ithu nitukenaga muno dagitani tondu oka kwirutira kuhena information ni geta tukoto gitaithia ndu aya ucio ni ndu wa bata muno na tukagucokeria gatho sia manyamu na namba yake ni atunegera ungiwe ni kwenda kumwari na kumconsult privately no aneri hamwe nake ni geta menyera mugutai dania tugucokeria gatho sia manya muno promito mario kuo na treni mario kuo kwenda kwa mwekio gucokeria gatho na ngwiraga ndugetikire wikana information ino wiki arata ku ni moyo ni kuri YouTube teno ni moyo information ino maikagirie link let them subscribe na tudina boko tugikona tugacokia gatho dina wega tiguona wega rari thi tikire ndu makonana njitongo wa karaja MC mubui wa bare ya marigo tuna hindi wengi ngai yenda ni wega thank you.